One rĩu nĩ tumĩre atĩrĩrĩ, Dr. Ekuru Aukot wa Third Way Alliance arenda tũcenjie gatiba na nĩ ararĩ na signature makĩria ma 1,200,000, na mamwe ma mendekithia marĩa araiga nĩ tũnyihie itĩ cia mbunge kuma 400 ma Kuma 16 nginya 147, tũcoke tweherie itĩ cia deputy governor, tũcoke tweherie CDF, tũcoke tuge wodi nĩcio cirĩkoragwo cirĩ gĩtugĩ kĩa mbere kĩa ũthii wa na mbere. Ũguo nĩ kuga ambunge aingĩ mũno waenda nyumbani. Ndiũĩ kana nĩ ũgĩthomete Punguza Mzigo, mũndũ ũgwĩtwo Ndindi, na ũreciria atĩa ũhoro wayo? Nĩ thomete, na ũguo wauga ngũthiĩ point by point tondũ na ndagĩka na ta ndagĩka ĩmwe nini ũguo na mũno. nuthu. Nĩ ambĩrĩirie kuga ũhoro wa president ĩgathiĩ tamu ĩmwe ya 7 years. Ĩyo no njage gwĩtĩkania nayo tondũ bũrũri wa Kenya na ũrĩa mũndũ ahana thĩinĩ, ũrĩa mũndũ ombĩtwo, we are competitive in nature. Nĩ mũndũ nĩ endaga gwĩka kaũndũ nĩguo arũge ngerwe wengĩ. Wa kerĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo kana ũkoretwo na mabũrũri maingĩ, mũndũ erĩ tamu yake ya mũico o rĩrĩ twanjagia siasa cia harĩa tũrathiĩ, nĩ kuonania tũrĩthuraga president twĩkĩrĩte ngia ĩyo ĩngĩ ya gũthiĩ na hau hangĩ, hau ha 290 gũthiĩ 94, constituency ciume 290 ithiĩ 94. Hau nĩ ndĩrona ona ndĩngĩkĩra raia-inĩ. Maũndũ macio no mario gũkũ, ũmemerie-inĩ social media, no rĩrĩa wathiĩ Mathioya wĩre mũndũ wa Mathioya rĩu nĩ akũmanjwo na mũndũ wa Othaya, kuma hau ũhoro ũcio nĩ wathira. Then the essence ya maũndũ maya mothe aragweta nĩ marĩkũ? Tondũ ndĩrona tũtina mahinda ma gũthiĩ one by one. Essence ĩretwo kupunguza muzigo nĩ tondũ nĩ kwaũra mũndũ mũrigo. Kwaũra mũrigo ũrĩkũ? Maũndũ maya maingĩ aproposĩte, na nĩ kaũndũ kaingĩ nyonaga ndĩ mwanasiasa thĩinĩ wa Kenya, mahĩtia maingĩ ma bũrũri macionagĩrio mwanasiasa, either governor kana MCA kana MP kana senator kana president kana mũnini wake. Noguo nĩguo kũrĩ, maconagĩrio kaingĩ tondũ nĩ ithuĩ tũthiaga raia-inĩ, mũndũ agathurwo, ningĩ raia nĩo harĩa gũgũkamatĩra. No rĩu rĩ, ta nĩ tũrore andũ aya tũmũrĩkaga mũno rĩ, makontrolaga gĩcunjĩ kĩigana atĩa kĩa maũndũ ma bũrũri? Budget ya bũrũri wa Kenya nĩ 2.8 trillion Kenya shillings. Budget ĩrĩa ĩrathiĩ mbunge, Kĩnyua, Ndĩndĩ Nyoro, Senate na National Assembly ituranĩirwo nĩ 40 billion, ũturanĩire nginya cia development cia mĩaka ũrĩa ĩkĩrĩ kuo thĩinĩ wa mbunge. Kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 1.4%. Gĩcunjĩ kĩrĩa gĩthiaga judiciary kana magoti-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kĩndũ bilioni 19 kũringana na budget ĩrĩa tũrathomire. Kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa 0.67, gĩcunjĩ kĩa 0.67 harĩ igana. Gĩcunjĩ kĩrĩa gĩthiaga devolved functions, igathiĩ Murang'a County, igathiĩ Laikipia ciothe, mĩcara ya MCA, ya governor, ya deputy governor na mbeca cia development ciothe ta icio tũragaya nĩ bilioni igana rĩa 310. Wagaya na mbeca iria cia budget, ici ti revenue, budget ya Kenya ĩrĩ 2.8 trillion, nĩ 11%. Waturanĩra icunjĩ icio ciothe gacũrĩ, nĩ gĩcunjĩ gĩa 13.01 harĩ igana. Rĩu tũmũrĩkaga kaingĩ kũu, no mbeca nyingĩ, gĩcunjĩ kĩa 87%, iratigara thirikari nene. Ta reke ngũmakie, ona tũgĩpunguzaga mũzigo kwĩ maũndũ ingĩ agree namo. Tweherie deputy governor, that I agree kuma ngoro-inĩ yakwa, tondũ no hathuragwo mũndũ aka act. No agree tweherie nominated othe, mũndũ akeikia kinyang'anyiro-inĩ ũyũ, mheshimiwa Beatrice Zerachi agathiĩ agathurwo na ũcio ũngĩ agathurwo, tondũ nĩ tuonete mũndũ wa Kenya ndaroraga kana wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri. Murang'a County twĩna constituency mũgwanja, atatũ nĩ atumia. Wathiĩ nĩ mwena ũyũ ũngĩ wa no tũkiuge andũ a mawathe marorwo mũno, no ũgũthiĩ haha Westlands ũkore timu Wanyonyi nake no mũthure. Koguo nĩ kuonania mũndũ wa Kenya ndakũroraga na maũndũ macio maingĩ, akũroraga na kĩrĩa ũngĩoba. Reke ngũrĩkĩria Wa atĩrĩrĩ, mũico. Gacũrĩ, ĩ nĩ ũĩ tondũ niĩ ndĩrenda kũmũrĩka thirikari nene mũno, tondũ tũngĩ streamline kũu tũrore mĩthongorima kũrĩa mbeca cingĩraga, no twagerie maũndũ. Kwĩ nyamũ cia thirikari kana agencies na nĩ irutaga wĩra, ndinoka gũcimenereria, no ndĩrenda tũ compare agency icio na counties. Nĩ ũĩ kĩhonge ta Athi Water Services Board, maĩ na maĩ nĩ devolved, makontroraga bilioni 30. Icio nĩ kaunti ta ithano ithathatũ cituranĩirwo hamwe. Ndũkaigua handũ punguza mzigo, tondũ hau hatirakĩmũrĩkwo mũno, tondũ mũndũ ndathuragwo. Wathiĩ REA, Rural Electrification Authority, kana Kenya Power kana Kenya Pipeline, ciothe ũturanĩire Rekei tumurike andũ a Kenya nĩ kũmũhewa na gĩtĩo. Tũtige kũmũrĩka andũ arĩa tuonaga kũrĩa matũũra-inĩ marĩa thure. Tumũrĩke Bũrũri wa guothe. Kenya kwagĩra nĩ tũ streamline thirikari nene tondũ gĩcunjĩ kĩnene nĩkuo gĩthiaga. Senator Elachi, I mean, Speaker Elachi, tũgwĩtaga senator nĩtwamenyerire. Punguza mizigo nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũnyihanyihio. Niĩ nguga ta mũtumia, korwo nĩ ũrapunguza mzigo tondũ iti ciĩna atumia hau tũtirĩ ho, nĩ wega kuga. Ningĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgũthiĩ Kenya wanjie o ũguo mheshimiwa auga atĩ wanjie kuga constituency nĩyo gũcenjia. Ha, hau hau nĩho mbirũ ĩyo ĩrakuĩra kwanja hau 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 hau, tondũ rĩu tũrathiĩ boundaries already. Andũ nĩ marenda kwanjia kũria kwanza mongererwo constituencies nĩ ũndũ ũrĩa andũ maingĩhĩte na mũndũ araruta wĩra ũgakoraga constituency yaku. Ta rĩu rĩrĩa ndarũgamaga Dagoretti North, Dagoretti North ĩna hakuhĩ voters 115,000. Acio nĩ voters. Mwoka rĩu kũrũa mbara iria mũrarũa, we ũkona 36 bakona cigana, no wagĩrĩirwo ũrutĩre andũ acio wĩra othe. Constituency ta ĩyo Nairobi yagĩrĩirwo ĩgaywo. In fact, constituency nyingĩ Nairobi ciagĩrĩirwo cigaywo, tondũ ũrakora kũndũ ta rĩu gũkũ Eastlands constituency ĩna hakuhĩ andũ 200,000 voters hau, na yet kwe kũndũ mũndũ arathurwo nĩ 5000. Ũcoke ũke we ũrapunguza mzigo, no ndũraririkana atĩrĩrĩ, ũkĩpunguza mzigo rĩ, Kenyans matirapunguza mzigo ũyũ ũngĩ wa kũrehe raia na wa gũciara. Andũ no maraciara na andũ nĩ aingĩ na magĩrĩirwo makorwo na service. Koguo Okot nĩ arenda gũpunguza, tũtirarega, no ndũngĩpunguza ũguo areciria. Kwĩna njĩra nyingĩ ya gũpunguza indo, budgets ũrĩa tũhũthĩraga, ũguo mheshimiwa auga salaries, kwĩna duplication ya roles thĩinĩ wa thirikari nginya ũkarigagwo, ũgakoraga mũndũ ũmwe araruta wĩra ũyũ na the same person nĩ ũraruta wĩra ũyũ. Duplication of roles nĩ angĩamba athiĩ arore Apunguzire hau. National government duplications of roles, county governments duplications of roles, especially executive side. Nĩ tũrĩkĩrie haha tumĩrĩte. Tũkuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, hena maũndũ marĩa aragweta na makoneka me mega, tondũ ndũngĩkiuga maũndũ mothe nĩ moru. Ũndũ wa mbere, kuga atĩ nĩ kweheria CDF rĩ, nĩ gũkorwo ararigwo nĩ atĩ arauga, tondũ CDF nĩ ĩteithĩtie andũ a Kenya mũno. Ndũĩ kĩhoto kiunaga ũta mũgete. Andũ a Kenya nĩ monete wĩra wa CDF. Wathiĩ wamoria nĩ magũkuonia kĩrathi gĩakĩtwo nĩ CDF, ndaraca yakĩtwo nĩ CDF, kĩoro gĩakĩtwo nĩ CDF. Ũguo nĩ makũhota kuga ũhoro ũroneka. Koguo kuga nĩ kweheria CDF hau nĩ aramba akagwa mathabu. Ũhoro wa kerĩ, ũhoro wa gũthondeka katiba ĩno twathondekire rĩ, twathondekire na tũkĩ devolve function nĩgetha mwananchi wa kawaida akuhĩrĩrio nĩ mũtongoria wake, akuhĩrĩrio nĩ services. Koguo rĩ, kuga atĩ nĩ hĩndĩ ũgũtukania wondi na kũnyitĩrania nginya kaunti rĩ, ũndũ ta ũcio ndũngĩhotekeka. Andũ mangĩenda services imakuhĩrie mũno makĩria, na duplication harĩa angĩhota gũkorwo akĩnyihia rĩ, nĩ atige kuga atĩ kũnyihia mbunge. Ambunge mbeca cia ũngĩtara rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ nĩ agweta, ndikwenda gũcokera, no harĩa tũngĩenda kuona ta haracokerwo function rĩ, wathiĩ Laikipia kana ũthiĩ kaunti iria ingĩ rĩ, ũgakoraga hena mũndũ ũgwĩtwo veterinary wa thirikari nene na wa Na wa county. county. Ũgakoraga mũndũ wa public works wa na ka thirikari nene na Na wa wa county. county. Ũkarigwo rĩ, na aratungata o andũ acio. Andũ acio nĩo tũbatiĩ gũkorwo tũkĩeheria nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Nini rekia. Gacuri, kũngĩtuĩka ona kanini kega ndarĩrĩhagwo mũcara mbunge rĩ, gũtuĩke ona nĩ wĩra wa tũhũ ndĩrutaga rĩ, tũngĩnyihia mũcara na kĩndũ birioni ĩmwe ĩmwe tu, angĩkorwo ona Ambunge gũtirĩ othe. kĩndũ, gũtirĩ kĩndũ ndĩrarĩhwo. No rĩu Kenya makoragwo merĩtwo atĩ mbeca iria nyingĩ ithiaga kũrĩ Andũ athure. Andũ athure. Wa kerĩ, kuga atĩ rĩu tondũ kaũndũ gaka nĩ gatuĩka popular atĩ andũ nĩ makũingatwo rĩ, o hingo gĩthurano 80% nĩ tũinũkaga. Ta rĩu gĩthurano kĩu kĩrahĩtũkire, Nyĩrĩ, Laikipia na Kĩrĩnyaga no kanini kega wacokire. Kaunti ici cigana? Ithatũ. Ithatũ. Koguo thireti ĩno ya kuga atĩ nĩ tũkweheria andũ amwe rĩ, naturally andũ nĩ meheraga. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkũbatara tũgĩe na national conversation, twĩũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ, indo ici tũra na ũtonga ũyũ tũra generate rĩ, nĩ witũ. Nĩ atĩa tũngĩgeria kũnina ũhũthĩri mũru wa mbeca? Na to ateti peke yake, thirikari ĩno nene, ũkoraga ngari ĩmwe, reke ngwĩre Francis, nĩ very Ndĩrenda important. ndĩrenda tũmĩre. Ũkoraga ngari ĩmwe ya thirikari, ngari ĩmwe ĩna matereba maigana? Matano. Matano. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, serious, ngari ĩmwe ĩngĩkorwo ĩgĩtwarithio nĩ matereba matano atĩa? Ũgakora mũthigari mũndũ ũmwe Hena thigari ararangĩrwo 20. nĩ thigari 20. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, those are the issues tũbataire gũkorwo tũkĩrora. No niĩ finally njuge atĩrĩrĩ, ũgakora project all ngari is not ikagũrwo lost. 10. Na tũbataire gũkorwo Twaingĩria kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo tondũ ona no kwaire tũgũkerwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Aukot rĩ ndangĩona 1.2. Koguo tũtibataire gũkorwo tũkĩira ndeto ici tondũ mũno mũno nĩ irakenia andũ a county tondũ marerwo atĩrĩrĩ kũrĩa MCAs na nĩ MCAs makomba kũhĩtũkia. Marerwo kũrĩa macinani atĩrĩrĩ mbeca cia mũmbunge nĩ ikweherio kũrĩ mũmbunge ithiĩ kũrĩ MCA na MCA no makire handũ maone atĩrĩrĩ na ngoanga nĩ wegega wone magĩka atĩa. Koguo kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo. Ndeto ĩno nĩ ĩrorwo tondũ tũtingĩenda tũtuĩke no tũcoke kana tũingĩre nyamũ ta ĩyo ya kũguca mũzigo ũngĩ mũzigo ũrĩa rĩu Karo wa nyina wa mbeca aranjĩra rĩu tupunguze kabisa nĩ mũzigo ũyũ wa kĩrĩrĩmbĩ. Rĩu aranjĩra tũinũke nĩgetha tũnengererie mũndũ ũgwĩtwo Ken wa kũraya mwaro nĩgetha tũtemere mohoro. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Tũhoke maũndũ nĩ mekwagĩra kuma kiumia gĩkĩ tũingĩrĩte. Asante.